Twambate na mwĩrĩ wa Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai Mwathani wa na maĩ ma thĩna mathiĩte gũthira. Twambate na Mwathani witũ anokirie ndundu cia aremi na kararia tanakinya twerie ngarari na ũremi. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru na maĩ ma thĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri ciahonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ. Twambate na mwĩrĩ wa gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru na maĩ ma thĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Gũtuĩke arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru ta kĩambĩrĩria, rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya ma hwaĩ-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ o mũndũ arahũkire thĩinĩ wa gĩtindo gĩake na acoka twacoka kũgomana haha o mũndũ atetĩtwo nĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa mabataro marĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndĩna ndungata yaku ĩ haha Mwathani, ĩrĩa tũrakorwo tũgĩcangĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mwanya mwanya. Twakũria nĩ ũndũ wa wega na tha ciaku Ngai, kũhutia o ũmwe witũ na arĩa angĩ macokire gũka nĩ ũndũ wa bata ũcio, nĩgetha macoke gũtuĩka a gũteithia mwana ũyũ witũ na aikare ta andũ arĩa angĩ. Nĩ tũĩ mũndũ ndambagĩrĩria na indo Mwathani, na tũtiũĩ kĩrĩa ũmũigĩire. Ũguo twagĩkũhoya nĩ ũndũ wa wega waku kũmũiga thayũ, na nĩgetha Ngai mwega agĩcoka gũkũra, ona kũrera ciana ici ciake, agacoka kuona kĩndũ kĩrĩa wĩra ũrĩa arutaga na acoke gũgũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata ici ũtũmire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, onao marathime na ũmahe kĩndũ na kĩngĩ, nĩgetha mahotage gũteithia arĩa matarĩ. Na twahoya tũĩ nĩ twakũigua na nĩ twagũgũcokeria ngatho, ona marĩa mangĩ tũtanagweta Ngai nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na Mwathani ũtũigue. Mwathani na rĩtwa rĩa Ithe tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Thank you so much mũreri wa Barothi wa Thayo TV. Ngwĩciria nĩ gũkuhĩrĩria haha. Wacirũ kuhĩrĩria haha ũguo, kuhĩrĩria o haha. Twĩ Nyandarũa kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Njerũ na njĩtaga Kawacirũ. Ngwĩciria nĩ mũkũririkana last week on Wednesday twarĩ haha na tũgĩkĩmwĩra ũhoro wa mũtumia ũyũ. Mamũkuhĩrĩria rĩrĩ haha ũguo nĩgetha wonekane. Haya, mũtumia ũyũ etagwo Mary Wangari, nĩ Mary Wangari. Haya, nĩwe nyina wa twana tũtũ. Ngwĩciria mũirĩtu ekũ oya haha. Kwĩrĩria na thiĩ na harĩa ũguo. Mũtikehithe mũno. Nake haya. Good. Coka, coka, coka. Rĩu koguo tuokĩte nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ na ndakena tondũ mũngĩmũikia ritho nĩ mũkuona nĩ acenjetie na njĩra nene mũno makĩria, ona ciana nĩ igĩte na kari kana mũtirona ũguo. Na nĩ tũigĩte wona twathiĩ nĩ tũgũcoka tũcoke gũkũ tũheane progress ya maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere, na nĩkĩo wacirwe haha na gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndamenya twĩna nominated MCA, nĩ njũĩ ngũkorwo ngĩmũ introduce. Twĩna Madam Chief e gũkũ gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa tũkĩrĩ nao haha, but before then na twĩna mũgeni kuma kũrĩa diaspora, koguo nĩ njũĩ no tũkũmũhe mweke. Wa mbere ũrĩa watũma tũke, andũ nĩ maiguire mũtumia ũyũ nĩ athamĩrio handũ, matiamenyire athamĩirio ha, na marĩa makĩhanĩkĩte thutha ũcio. Tũgĩcoka tũkiuga mũgũnda nĩ ũgũcario, koguo twauma haha tũrathiĩ nginya harĩa mũgũnda wonekete, na logistics ciaguo nĩ tũkũheo nĩ Wacirũ, na maũndũ marĩa mangĩ tũgũcoka twĩke. Ndĩna ithabu rĩa ũrĩa mbeca ikoretwo igĩtũmwo kuma hĩndĩ ĩyo, ona no tũkorwo tũkĩrĩheana haha, nĩgetha tũmenye kuma haha tũgũcoka tũrore nakũ. Wacirũ, karibu sana nĩgetha wario kaũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. We nĩ ũbatairio nĩ niĩ, niĩ nĩ batairio nĩwe, hoyagĩra mahinda mothe, na niĩ nĩ ndĩkũhoyagĩra. We nĩ ũbatairio nĩ niĩ, niĩ nĩ batairio nĩwe, hoyagĩra mahinda mothe, na niĩ nĩ ndĩkũhoyagĩra. Ndũgakene wona ngĩthĩnĩka, ndũkone ta itarĩ hakiri, kĩrathimo gĩaku nĩ ũmũthĩ na gĩakwa na ma nĩ kĩa rũciũ. We nĩ ũbatairio nĩ niĩ, niĩ nĩ batairio nĩwe, hoyagĩra mahinda mothe, na niĩ nĩ ndĩkũhoyagĩra. Waigua ndĩ na thĩna ũkue, waigua kwĩ mĩrimũ mĩkue, twara hau mbere ya Ngai, nawe nĩ ũrĩririkanagwo. We nĩ ũbatairio nĩ niĩ, niĩ nĩ batairio nĩwe, hoyagĩra mahinda mothe, na niĩ nĩ ndĩkũhoyagĩra. Mũrĩega? Tũrĩega mũno. Kana tikĩo tũkĩte haha nĩ ũndũ wa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata na ũrĩa ũngĩ, tiguo-ĩ? Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Niĩ ndakena mũno nĩ ciana ici. Barothi ndiũĩ kana nĩ ũĩ bamĩrĩ ĩno haha nĩ rĩa gatatũ, nĩ rĩa gatatũ kũmarehe. Niĩ nĩguo ndamaka. Tũrutĩte wĩra mũnene mũno na Madam Chief Ĩĩ. na anake aya erĩ a nduthi aya ũrona. Kuma kũrĩa motwatigire Kuma mamũthamĩrie kũrĩa gũkũ nĩ gwa mwati gatatũ. gũkũ nĩ gwa gatatũ. Ĩĩ. O kũrĩa mathiĩ makaingatwo nĩ thĩna. O kũrĩa mathiĩ makaingatwo nĩ thĩna. Ĩĩ. Ngakenera mamu mũno tondũ nĩ ũretĩkĩrire ciana ici. Thengiũ mũno mamu, Ngai akũrathime. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩtagia thĩna Ĩĩ. na gũtirĩ mũndũ ũciaraga thĩna akawongithia ũtũre gwake. Koguo acio mekire ciĩko icio twaugire ithuĩ twamatigĩra Ngai barothi. Ngakena mũno nĩ kuona twana ũrĩa tũgĩte No wega riri. tuge mũndũ nona ũgĩtwarwo gwaku Ĩĩ. no nginya wĩingatwo. Good. Ĩĩ. Hau nĩ ma wangarĩ rĩu ũrorete gwaku. Ũgĩthiĩ gwaku no nginya wĩingatwo nĩgetha wĩke atĩa? Ũthiĩ gwaku. Ũthiĩ gwaku. Ĩĩ nĩ ũrateng'ateng'erio thiĩ irathimo-inĩ ciaku harĩa irĩ. Rĩu harĩ irathimo ciaku mwathani amũrĩte ciĩho rĩu thaa ici nĩ tũgũthiĩ tũgacione. Niĩ nĩ ngenete nĩ Ngai mũno. Rorai twana ũrĩa tũcenjetie. Niĩ ndinete kibarũthi twana tũtũ na mũndũ anga ũrugarĩ umaga na nda. Ĩĩ. Anga irio nĩcio mũndũ. Ta rorai twana tũtũ. Arĩa twarĩ ho akuria ciana mwaciona atĩa? Ĩti twega biũ. Yes. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩra Ngai. Niĩ no gũcokeria andũ aitũ a diaspora ngatho nĩ ũguo matũnyitĩrĩire. Na arĩa me gũkũ ndũkariganĩrwo. Na arĩa me gũkũ ndingĩriganĩrwo nao. Ĩĩ. He mũtumia barũthi nĩ waririkana wa Nyagu Nĩguo. na ng'endo Ĩĩ. arĩa manjĩrire ndĩmere nĩ maheo kĩheo Ĩĩ. tondũ nĩo matũrĩte mahete atumia acio marutaga wĩra wa kũhũra nguo mũthenya Ĩĩ. ũtukũ magakera hwainĩ makakera tũnyeni na kĩrĩa kĩnini mona rĩ tũtanamenyana na andũ aya nĩo maramaheaga Wow. na niĩ ndagĩkenire ndwakĩnjĩria Ndĩna he kĩheo kĩndũ kĩao. wĩna kĩheo Na kĩao. nĩgũkĩanĩrĩra ũrĩ. Ah, good. Ĩĩ. Kaĩ mũkĩendaga Ngai eke atĩa ũngĩ? Ndũkananoge nĩ gwĩka wega na ndũkanatige gwĩka wega. Harĩa ũngĩhota kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ, mai reke tũgerie gũkĩrania. Mr. Gĩtaũ na mũtumia waku kuma US mũngenetie mũno, mũtũrĩte mwĩ support aitũ kuma rĩrĩa twamwĩra kaũndũ ũguo mũkoragwo hamwe na ithuĩ. Arĩa angĩ othe kũrĩa marĩ Aris, Mũmbi tũtingĩriganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ inyuĩ ang'ang'a mwĩ France, Magi wĩ US, tũrakena mũno nĩ harĩa mũtũtwarithĩtie na nĩ tũĩ no tũkũrĩkĩrĩria. Maũndũ nĩ mathiĩte wega, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana ona ũmwe, na Ngai wa muoyo amũrathime. Nawe barũthi Ngai atũre akũririkanĩte. Amen. Ĩĩ. Okay, so twaima haha Wacirũ, wega twambe tũmere twaima haha tũrathiĩ kũ? Tuma haha twathiĩ mũgũnda-inĩ, Ĩĩ. barũthi nĩ ekũmwĩra mũgũnda ũrĩa ũhana, nĩgetha ona akĩanĩrĩra mbei ekwanĩrĩra onete kĩndũ onete. Ndekwamba kwanĩrĩra haha nginya ambe athiĩ one nĩkĩ tuonete. Ĩĩ. Good. Koguo wona twaima haha tũgũthiĩ mũgũnda-inĩ, no mbere ya tũthiĩte mũgũnda-inĩ Jane ũka haha. Ũyũ nĩwe secretary witũ wa maũndũ ma charity kũrĩa gwa Barũthi TV, tondũ maũndũ maya twĩkaga na ũtheri na no nginya tũgĩthiĩ na ũtheri. Twauma haha kũrĩ andũ mathire na mbere na gũtũma mbeca. Ũmwe wa andũ arĩa matũmĩte mbeca atũmire ngiri igana rĩa, I think igana rĩa 30. 100,000 aracikia kwĩ Mary. He atumia aiguire kwerwo atĩ wĩra wao waharire nĩ ũndũ wake. Nĩma. Rĩu rĩrĩa aiguire ũguo aratũma 10,000 nĩgetha maheo atumia acio. Hena ũmwe wao haha? Ũkai haha tũmuone tondũ rĩrĩ nĩ mwaririkanwo finally. Ĩĩ, rĩu koguo korwo nĩ hĩndĩ Bibilia ĩrandĩkwo rĩ, nĩ kũhe atumia arĩa maririkanwo. Ĩĩ, koguo rĩ, ta geithiai andũ na mũgĩtũtarĩrie hanini. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Wanyagũ na marĩtwa makwa njĩtagwo Miriam Wangui wa Kariũki. Bamĩrĩ ĩno nĩ arata akwa mũno, ona mahinda marĩa mamu wao arakuire twatũrĩte twĩ ndũgũ mũno nao. Rĩu rĩrĩa Wangarĩ akinyĩrĩirwo nĩ kũhoteka nĩ mwĩrĩ na mathĩna, nĩ twageranirie tu nake, o kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tũkamũgaĩra. Tondũ mami witũ anjĩraga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo na cai gĩkombe kĩmwe, ũbatiĩ kũhe mũndũ nuthu nawe ũnyue nuthu. Rĩu nĩ menyaga ndanjĩraga ũhoro wa cai gĩkombe, anjĩraga ũhoro wa kanyamũ karĩa wĩnako kanini, ũkagaĩra ũcio ũngĩ. Nĩ tũgeranĩtie nake, tũkamũgaĩra kĩrĩa twĩnakĩo twĩna ng'endo ũyũ, rĩngĩ ngamũhe makara, ng'endo akamũhe mboga, niĩ ngamũhe waru, ũyũ akamũhe nyeni, tũgatũra ũguo. Rĩu nĩ twagĩkena ona ithuĩ, nĩ tondũ kũnyitĩrĩra mũthĩni nĩ kũgwatia Ngai ngwatio, tondũ nĩ atũririkanĩte na mũkauga nĩ mũgũtũhe kĩheo, nĩ tũgũkĩamũkĩra na Alright, ngatho. thank you so much. Ngera ng'endo. Mũrĩ airũhĩ? Mũrĩega inyuothe? Tũrĩega. Ona ni ndĩ mwega na mbere ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai no akũrute from nothing agũtware kũndũ something. Githĩ tiguo? Niĩ nĩ ngũgoca Ngai mahinda marĩa ndakorire mũtumia ũyũ nĩ aheaga mathĩna na ngona biũ biũ kũringana na mĩerekera ya wĩra wakwa ndirahota kũmakinyĩria maũndũ marĩa marenda. No nĩ ndameraga kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũkaga kũgarũra mũtũrĩre. Haya, arabu rĩngĩ nĩ akiraga akanjĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa rĩ, nũ ũngĩhota ahote kũhe irio na ahote gũtũma mũtũrĩre wakwa wagĩrĩre igũrũ rĩa kũrwara, igũrũ rĩa nginya gũtũma tuone handũ ha gũikara. Ndamwĩraga kwĩna ihinda rĩngĩ rĩroka rĩkwerekeire. Rĩu niĩ nani ndĩ ng'endo nĩ ndacokia ngatho mũno tondũ no mwatũririkana. Ti kũmũrĩhia ona tũtingĩenda twĩke tuge ũndũ wa kũmũrĩhia kana kĩ, no nĩ twamũkenera mũno na twamwĩra Ngai amũrathime mũno ũguo mwanyitĩrĩra Wangarĩ na bamĩrĩ yake, na hau mũrutĩte kĩndũ na kĩngĩ, Ngai amũcokerie kĩndũ na kĩngĩ. Okay. Thank you so much. Tũmahũrĩre irũhĩ. Rĩmwe nĩ wega gwĩka wega tondũ ũndũ ũyũ nũ ũgakũririkana nĩ ũndũ wa wega ũcio, na rĩu inyuĩ mũkũrĩhĩrwo gũkũ thĩ na mũkarĩhĩrwo igũrũ. Ĩĩ, koguo nĩ wega kũruta gwĩkaga wega. Ithabu rĩrĩa twĩ narĩo haha nĩ ngwenda ndĩrĩtangathe, na he mũtumia ndĩrageria gwetha message yake weranĩire sofa set na indo cia nyũmba, na harĩ ũngĩ ũroigire atũmĩrwo measurement wa Shiro, measurement cia twana tũtũ tuothe nĩgetha tũtumĩre nguo tũreherwo gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria twĩrĩirwo. Na harĩ mũtumia weranĩire mabati 10, no arandirikania mũtirĩ mũrambia. Ĩĩ, koguo hena mabati 10 twĩrĩirwo. Na ningĩ kũhana oro ũguo ithabu rĩrĩa ndĩnarĩo haha nĩ rĩa 669,000 iria irutĩtwo so far. Nĩ gũkĩrĩ na tũ expenses tũnini twa tũũndũ tũrĩa twekĩkire mũthenya ũrĩa, koguo igatigara 629,000. Koguo kwa ihinda rĩrĩ twĩna ciringi 629,000 iria atĩ twathiĩ tuona care na tũkĩ negotiate wega gĩkũhota kũgũrwo na hihi wĩra wambĩrĩrie immediately ũtekũrũgama. Kĩrĩa kĩratũma ũingatwo nĩ tondũ ona ngoma nĩ aramenya nĩ ũrathiĩ gwaku tiga rĩu Ngai. Na ngoma nĩyo ĩ. Na arenda gũgũ frustrate na njĩra ciothe, tondũ nĩ aramenya rĩu he mathĩna ũtarinaga. Tondũ he hĩndĩ ngoma endaga twĩtange mũno nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nake. Na koguo ũguo nĩguo tũtarenda na nĩ tũkũgeria kũhĩka o na ihenya o ta ũrĩa tũngĩhota nĩgetha ũndũ ũcio at least ũtuĩke wa kũrĩka na ihenya. Na nĩ njũĩ Wacirũ arĩ na mĩbango mĩingĩ tondũ ndĩrona ta tũgũthiĩ itũra rĩao nĩgetha ũkuhĩrĩrie na hau. Ngwĩciria mũrigaine na mũtumia ũyũ ndigwĩciria maũndũ no mathũke, koguo tũgũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩra. Twĩna kamondo gũkũ no ngwamba kwaria na Madam Chief, Madam Chief, nĩgetha tũcoke twarĩrio nĩ nominated MCA, njoke invite kamondo anjĩraga atĩ we aragia after anene othe marĩkia kwaria. Koguo nĩ egũka haha. Madam Chief ekũ? Na ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno tondũ Madam Chief nĩwe twatigĩire Wacirũ mahang'age nake gũkũ, na atumia arĩa angĩ makoretwo magĩteithania nao, na ndingĩriganĩrwo nĩ athuri me haha, wĩra ũrĩa marutĩte nĩ mũnene mũno makĩria, na no tũgũtiga ona rĩu, ona twambĩrĩria site no tũgũtiga, na nĩ ndĩrakenio still no wathani wa gũkũ tondũ nĩ ũrenda kũnyitanĩra na ithuĩ mũno, koguo na nĩ wega njĩre andũ, andũ aya ti atĩ nĩ gũkena makenaga mathĩna me maingĩ thĩinĩ wa matũra, mageragia ũrĩa mangĩmanina no harĩa matangĩhota kũnina mothe, koguo tũngĩhota kũnyitana ithuothe rĩ, wa kanini wa kanene rĩ, ngwĩciria no tũhote kũhukia mathĩna mamwe marĩa me thĩinĩ wa society itũ. So karibu sana Madam Chief, ngũheo ndagĩka cigana? Thengiũ mũno barũthi nĩ tondũ thengiũ mũno barũthi nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wanengera. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na njoke njokie ngatho nĩ tondũ wa barũthi na timu yake, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa maiguire ndeto ĩno nĩ mamĩnyitĩte na njĩra nene mũno, na makĩhota nginya gũthamia mũtumia ũyũ tũkĩmũthamia na kũrĩa arĩ, na tũkĩhota kũmũrehe na haha nĩgetha one ũikaro. Na no ndĩracokia ngatho nĩ tondũ rĩrĩ nĩ itemi rĩmwe matũnyitĩrĩire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ tondũ athĩni nĩ aingĩ, no ũyũ nĩ ũmwe wa acio, na Wangarĩ arakĩrĩ mũhinyĩrĩrĩku, na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa ũguo mamwĩcirĩtie, na Wachirũ nĩ tondũ nĩwe wamarehire na akĩnyitithania Wangarĩ na abarũthi na andũ acio maumĩte US, tũracokia ngatho mũno cia mwanya na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. All right, thank you so much. Asanteni sana. Hũrĩrai chifu rũhĩ rwega. Ngeri ũgũnjĩtĩrwo kamondo ke karibishe our nominated MCA nĩ gũtwĩra nĩ wa wodi ĩrĩkũ. Karibu sana. Thank you mũno baruthi wa thayũ. Niĩ njĩtagwo Mheshimiwa Patience Manga, nominated MCA kuma haha Gathara. Njuge nĩ ngatho mũno niĩ ndoka gĩikaro gĩkĩ nĩ invitation ya Waciru kana Madam Irene na Kuria tũmwĩtaga Honorable Kuria akuaga na bunda na nĩ mwanake twendete mũno. Njuge niĩ nĩ ndakenera mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua nyitĩrĩire kamĩtĩ, ndĩ mũnini wa kamĩtĩ ya education na children nĩyo ĩroraga maũndũ maya, na thĩinĩ wa county nĩ nyitĩrĩire kĩama gĩa Kenya Scout Association na niĩ barũthi wa thayũ nĩ ngoretwo ngĩka maũndũ ta maya, no ndihotete gwĩka kiwango gĩaku kĩrĩa wĩkĩte nĩ ũndũ ũrĩa ndona ingĩta Irene ta destiny connector atĩ anyi atĩ anyitithania na andũ arĩa ndĩroraga ndĩrirĩrie kuona tondũ ũhoro wa gũteithia na mũno makĩria ciana ici nini, na nĩ nyendete ciana mũno, na nĩkĩo nginya ndĩrathire mbunge ya Nyandarua kũhũranĩra kamĩtĩ ĩyo, atĩ nginya ndĩ nominated MCA ndĩrahota gũtuĩka vice chair wa kamĩtĩ ĩyo ya education nĩ tondũ nĩ nyendete gũteithia na gũteithia kwĩ ngoro-inĩ yakwa. Koguo barũthi wa thayũ nyambe ngwĩre Ngai wa muoyo arokũrathima, arata acio aku me diaspora na arĩa me gũkũ Kenya harĩa marĩ, Ngai aromakinyagĩria mũraika wa thayũ nĩ tondũ nĩ wahutia ngoro ya Ngai. Njuge niĩ nĩ wagĩa na partner ũkũrutithania wĩra na niĩ tondũ Irene nĩanjĩka kĩndũ kĩa bata. He ũndũ ũmwe ndĩrutaga, never outshine your master and obey those in authority. Irene nĩ tũkũnyitana guoko na nĩ tũramenya nĩ tũkũnyitana barũthi wa thayũ tondũ ndona nĩ njamba njĩthĩ ta ithuĩ na nĩ mũndũ ũyũ no njugire nĩ ta mũraika twatũmirwo na njuge bamĩrĩ ĩno nani barũthi nĩ ngũkũhe thimiti 10. Koguo tũgĩaka. Wow. Thank you so much. Na njoke ngwĩrĩre twana tũtũ nĩ tũrabatara atĩrĩrĩ nginya o mamu wao nĩ marenda mentorship. Niĩ ndĩ na gĩkundi gĩtagwo Patience Manga Foundation na tũgakĩrugĩria Sunday ya mweri 25 na nĩ ngoretwo ndĩ na graduate gũkũ Gathara na Kĩnangobu handũ ya arũma 300 maka graduate ũhoro wa mentorship, guidance and counseling. Niĩ nani ũndigĩre mwena wa counseling. Ciana ici ndĩmĩcingĩrie gĩkundi gĩa Kenya Scout Association. I'll be mentoring them kuma cukuru nĩgetha meciria mao mathiĩ mokĩrĩte. Ngai twarokũrathima o hamwe na Irene na Mankush na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ ekĩra family ĩyo maũndũ mega na mena mũtũrĩre mwega kumania na rĩu gũthiĩ na mbere. Thank you so Rathimwo much. nĩ Ngai. All right. Asante. Kathara ĩha nĩ ũngĩatwĩra Gathara tũkĩhoya. Haha tũrĩ nĩ North Kinangop na haha nĩ neighbor ya Gathara. Haha warũga karũĩ gaka ke haha nĩ Gathara, koguo na haha ndarora nĩ ndĩrona andũ a Gathara amwe aingĩ mũno, koguo nĩ ndĩraigua ndĩ mũciĩ na nĩ ndĩrakenera Ngai. Na nĩ tũkũrũra bũrũri ũyũ nawe tondũ oho ndĩ deputy national chair wa gĩkundi gĩa Kenya Scout Association, koguo nĩ ndĩramenya nĩ tũgũthianga tũgĩteithia andũ. Wow, that's Ngai good. twarokũrathima. Thank you so much. Na tũcokerie wathani wa gũkũ ngatho tondũ ti othe metĩkagĩra kũnyitanĩra na maũndũ ta maya, na tugaga no nginya ũkorwo wĩtĩirwo maũndũ maya. Kũrĩ arĩa mambire kũmaruta o gatene matarĩ nginya ũtongoria-inĩ ta ũrĩa ndaigua we, na koguo no ndĩhoe ona arĩa angĩ hihi maratwĩrorera korwo twanyitana, tondũ tũra make mistake ya kũrehe leadership ĩgacoka ĩkaga kũrora maũndũ ta maya. Eh, ũgakora matũra matigwo ũrĩa marĩ na mamwe ma mathĩna ta maya nĩmo megũtũria bũrũri na thutha twaga kũma tondũ tarĩu mũtumia ũyũ njĩre ciana ici ciothe ciana ici ciagiĩka rĩ eh, itũra gũtirĩ hĩndĩ rĩgateithĩka tondũ kesi ta ici ciaingĩha eh, nĩkĩo ũrakora andũ amwe mena mbia anini na arĩa aingĩ nĩ arĩa matarĩ koguo tũngĩhota kũ empower andũ aya rĩ rĩu kũmakĩra kana tũta tũu rĩ kwĩci maica mao no makorwo me mega koguo nĩ ngũgũtũma nĩgetha warie na wathani wĩre maũndũ ma mageri kũmekĩrĩra mũno. Nĩngwathĩka. Ĩĩ. Thank you. Thank you so much. Good. Amondo. Ũrũgame hau. Aya, sawa. All right. Eh, Mr. James, karibu sana. Nĩ ngwendaga mũthuri wĩ haha arũgamĩrĩre andũ a diaspora. Nĩ ũmwe wa arata aitũ a hakuhĩ mũno na ona arĩa makĩigithagia na ithuĩ. Reke ndĩmũkaribishe tondũ akĩrĩ gũkũ Kenya na twakĩbahatika ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ arĩ gũkũ na karibu sana Mr. James rũkĩra o hau no no ikare thĩ kaĩ Mũrega inyuothe, mũrega diaspora. Ĩĩ, na gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo ndĩ hamwe haha. Tũtũrĩte tuonete barũthi mĩaka mĩingĩ TV-inĩ, no ũmũthĩ nĩ ndacokia ngatho gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Na njĩtagwo Gĩtaũ James na gwitũ nĩ haha Naivasha. Na rĩrĩa Wacirũ aranjĩrire ira mwĩna kĩũngano ũmũthĩ, ndauga ndigũtĩra, ndatigania mĩbango ĩrĩa yothe nyuma nayo nĩgetha ngorwo gĩikaro gĩkĩ. Na nĩndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa maingĩ ũrutĩte, na ũyũ in particular nĩ ũndũ wa gũka kũndũ kũraihu biũ na ũkahota gũkorwo ũkĩnyita bamĩrĩ ĩno guoko. Nĩ kĩeha kĩnene gũkorwo harĩa tuonire marĩ na harĩa marĩ onani no ndute ũira njuge atĩ kwa niaba ya diaspora atĩ nĩ mathiĩte handũ nĩ mena hinya na Ngai nĩ ekũmatwara handũ. O toguo wauga mũndũ agĩthiĩ hake nĩ kũingatwo aingatagwo, o harĩa wathiĩ ũgakora nginya ndũrendeka, nĩ Ngai akoragwo agĩgũtindĩka hau hangĩ nĩgetha wage kũiganĩra. Na nĩ ahota kuga nginya ona borithi niĩ ndirenda nyũmba gũkũ ndĩrendirwo nĩ mũtumia ũyũ, wona age kwenda gũthiĩ mbere aiganĩre. Ndũkaiganĩre mũtumia ũyũ nĩgetha ũthiĩ harĩa he haku nĩgetha ũkorwo wĩ ũira kũrĩ angĩ aingĩ aingĩ na ti mũno gũteithio mũno ta bado nawe harĩa ũgũthiĩ ũkorwo ũgĩka kaũndũ gaku nĩgetha wonie mũndũ atĩ no ume haha na akinye harĩa hangĩ. Diaspora twendaga tũtiendaga gũteithia mũndũ aikare thĩ, twendaga gũteithia mũndũ nĩgetha akinye ikinya rĩu rĩngĩ. Ona ithuĩ no ikinya twakinyire, korwo twaugire tũikare ũguo tũikare ithuothe gũkũ, gũtirĩ ũngĩteithia ũngĩ. We nawe wateithio thiĩ ũteithie ũcio na ũngĩ. wĩtĩkĩre gũteithĩka. Ĩĩ. Kũrĩ andũ tũrateithio ũgakora mũndũ ũcio ndanateithĩka na ti atĩ nĩ ũteithio ataheirwo, nĩ tondũ ona mbeca ciaingĩha akona ta egũtũra atũmagĩrwo mbeca. Aca Ĩyo nĩ mistake ĩrĩa nĩ ĩkoretwo ho. tũtiendete ũguo. Ĩĩ twendaga mũndũ ũrateithĩka agateithĩka na tũkona nĩgetha nawe ũgakorwo he ũteithio he ũcio ũngĩ nĩgetha tũgakora tũgakorwo ithuothe tũkorwo Kenya ona ĩtarĩ na andũ mena thĩna. Ũcio nĩguo wendi wa ithu ithuothe. Tũtikwenda atĩ mũndũ tũrĩ ateithie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana guoko ithuothe. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ndakenio nĩguo nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ na niĩ mũrengeti wothe ũkwĩhumbĩrwo nyũmba ĩyo na cuka wothe nĩ tũkũgũra. Very good. Bas. Nĩ ndacokia ngatho. Mũtumia wa ndũgĩke ũmageithie. Rĩu muma na mĩrĩngĩti? Aca. Muma na thimiti icio ikũmi? Ĩĩ, ũtingĩhũthĩra karũhĩ kega at least tondũ. Ĩĩ. Mũrĩega inyuothe? Tũrĩega mũno. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Lucy na ndĩ mũtumia wa Gĩtaũ na ona niĩ no njuge nĩ ndakena mũno kuona ona barũthi na gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ. Nĩ nyonaga story ici TV-inĩ na ngamaka yani ndigagwo tu wow, barũthi nĩ araruta wĩra mwega gũteithia tondũ yani Kenya kwĩ andũ mena thĩna mũno na tũngĩona mũndũ arahota kũmakinyĩra at least agatuonia mũndũ nĩ onaga onokorwo wĩna kĩndũ kĩnini gĩa gũikĩrĩria na kuga reke ndũgame na bamĩrĩ ĩyo. Rĩu kwoguo we are so happy to be here today. Thank you so much. Asante sana. Thank you, thank you. Koguo eh, Bwana James na mũtumia wake marũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ kũrĩa diaspora no wega moke masurvey mone ciana ici na ngwĩciria nĩ mamũhakikicĩra atĩ kesi ĩyo ĩho. Njoke njuge ũndũ ũmwe, andũ aya tũrateithia mami witũ na ona arĩa megũkorwo hihi me harĩa site, eh, nĩ tũmenyagĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩratũmwo nĩ andũ aya. Na koguo no njũrie ona arĩa mekũheo wĩra wa Shiro matigatũhinyĩrĩrie mũno, nĩ gũteithia tũrateithia nĩgetha mũtumia ũyũ tũngĩrĩkia kanyũmba rĩ, ona akorwo nĩ kagombe tũmũtigĩre hau nĩgetha maica make meke atĩa, magĩre. Koguo nĩ wega njuge andũ arĩa tũrateithia makagĩa na jukumu ya kũmenya atĩ nĩ gũteithio ateithio na ndegũtũra ateithagio, tondũ he ũndũ tũriganagĩrwo, andũ arĩa mateithagio nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ndũgũtũra ũteithagio. Ũmũthĩ ũyũ ngĩkwĩra ũguo kwĩ andũ ndanateithia na nginyagia ũmũthĩ ũyũ no mahũragĩra thimũ, ĩ barũthi nĩ kũrarĩra tũrararĩra, ngamũria ũrararĩra wĩna nyũmba? I mean, ta rĩu ũngĩkorwo atĩa Nairobi nĩ wakĩirwo nyũmba na nĩ ũrararĩra na kũrĩ ũngĩ ũrarĩha rent na agathiĩ gwĩcarĩria. Koguo nĩ wega we ũrateithio wĩtĩkĩre gũteithĩka mama. Nĩ wanyita? Ĩĩ koguo ĩyo nĩ jukumu ya ũrĩa ũrateithio gũtigĩrĩra atĩ nĩ arateithĩka. Ĩĩ koguo ndũkae kũ misuse kĩrĩa ũrona na kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũma nĩguo. Reke nyite Kamondo ũgeni e wa mũico na Kamondo ndokage wiki okaga na kamũrigo okaga na kamondo o kangĩ take. Ĩĩ koguo moka me tũmondo twĩrĩ we na kangĩ. Hena karagia na gataragia tondũ anjĩraga cũcũ wao nĩ amwĩraga mũndũ athiaga moko matheri. Rĩu karibu sana Kamondo. Ĩĩ guoko gũtheri gũticonagwo njorua. Ĩĩ. Yes. Haya. Ane. Good. Geithia andũ aya me haha na arĩa makĩrĩ diaspora. Ho rĩu tũ okay. Eh, nĩ ngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani inyuĩ mũrĩ haha mũrĩ ega. Tũrĩ ega mũno. Eh, tũnyitithanie na arĩa me diaspora othe mũrĩ inyuothe na inyuĩ mwĩ haha mũrĩ ega inyuothe. Tũrĩ ega. Eh, niĩ nĩ niĩ mwaigua ũguo nĩguo chairman ambagia. Niĩ nĩ niĩ mwaigua ndetwo eh, Charles Kamondo mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Ĩĩ. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ maũndũ mothe mekĩkaga gwa gĩtũmi. Nĩguo. Na yaikio ĩikagia ĩngĩ tondũ Wacirũ ngĩanjia kuma kwĩ Wacirũ. Wacirũ nĩ anisapotire na ĩ kamũgũnda we na kũu nĩkuo kũrũ Kũroria. Eh, na akĩndeithia mũno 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 niĩ ndonete ta atarĩ guo tondũ twanerĩrwo rĩera Ĩĩ, barũthi ũyũ rĩ akarigwo akũndutia nakũ na mwene nĩ ericũki Ericũkirwo. Na nĩ niĩ mũkinyia wa riboti he kĩndũ. ericũkirwo rĩu ararigwo akũruta atĩa riboti ĩrĩa arekĩrĩte tene ekĩre njerũ na nĩ njũru. Rĩu Wacirũ nĩ akĩndathimĩire kamũgũnda, gũgĩthiĩ ũguo naniĩ ngĩgĩũka tondũ no nginya ngĩkue maitho marĩa ndĩhokete mũno barũthi wa thayũ tũgĩgĩũka nake. Rĩu ũndũ ũcio ũkĩte ũgoka mũgoka. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũigua atĩ kũrĩ andũ megũteithĩka kũndũ gũkũ na kũrĩ andũ mena thĩna makĩria mũno marabatara ũteithio na njĩra nene. Na barũthi nĩ anyonirie reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcĩa na gũtuga mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ no ũgũrĩre mũndũ tuge ĩ maũndũ kana ũmwĩke ũndũ Ĩ mũgũrĩre kĩndũ oro ũguo gĩtekũmũteithia ta njohi o atũgũge tu. No no ũmũteithĩtie na kamũtu ũmũteithĩtie na njĩra nene mũno. Tondũ reke ngwĩre kwĩragwo kaba kĩhunyũ ũhũniĩ. Na niĩ ndĩrona ndagĩka ya mũico Wanjirũ tarĩ rigia na gĩtĩ tondũ ũyũ mũtumia nĩ njorua. Tondũ reke ngwĩre andoraga ta iria rĩ riko. Nake mũmemerekia ũyũ wĩtagwo barũthi ndingĩkĩhara e muoyo onake. Koguo nĩ ndĩmũhoyagĩra tondũ tũkiumĩte kũnene, twarutirie gũthiĩ Regirando magũrũ, ũguo tũtiamenyana ena ngari, koguo mũtikone ta ndamũrũmĩrĩra tondũ enayo. Twarutirie gũthiĩ magũrũ ũguo, tũgathiĩ ũguo ngakĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ handũ fulani. Nake agoka agakĩruta kanyamũ gake ũguo, aka mobilize andũ ũguo, na rĩu ũguo nĩguo tũgĩthiaga yaikia ĩgaikia ĩngĩ, na njuge onani nĩ ngĩkenete, thĩiniĩ wa irathimo-inĩ ici ciothe ndakiuga ngũgĩũka o ũguo nũngiĩ. Ithe to nginya ngĩũke na kamũtu. Angĩ makiuga mũtu wĩ goro rĩ, reke tuge economy rĩa thĩ rĩngĩũma rĩ, rĩa igũrũ ti rĩũmũ. Koguo niĩ njuge nĩkĩo ndoka ũguo ndoka, nĩ njũkĩte na tũmĩtu tũigana ũna, hena hena ngima, hena mĩgaragario, hena. Karũrĩrĩ, karũrĩrĩ nĩ kuga kanyama gatienjagwo mũgũnda. Tondũ ũngĩrora mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nake Ngai nĩ arĩkũroraga. Nĩguo. Nĩkĩo mwathani anyitithanagia na andũ a bata ũũ amemerekie ta aya ngũthi barũthi na mheshimiwa ti Wacirũ tondũ harĩa arorete ũũ mũtumia nĩ mũgoka kũmwĩkĩra kambĩni. Tondũ nĩ ndaratha na ndihĩtagia. Thengiũ mũno barũthi wena kĩũria tondũ Thengiũ mũno makĩria Kamondo. Thengiũ. Na njuge atĩ Kamondo by the way ndonaga ndĩ nyendaga gũkĩra ribaya ũguo tondũ maitho make ũngĩona nĩ mahingũku no andũ aingĩ meciragia nĩ onaga. Rĩu nĩ mamakaga kũigua ndona makarigwo how. Ĩĩ nĩwona mheshimiwa nĩ amaka. Haya kwĩna nginya mheshimiwa? Ĩĩ. Kũu nĩkuo kũrũria. Ah, ngeithia ma mheshimiwa. Ĩtagwo ithaga rĩa Gathara. Nĩ ithaka rĩa Gathara? Kũu nĩkuo. Thank you. Ndathimwo mũno. Ĩni. Rĩu koguo na aikarage wiki. Ĩĩ, aikaraga e wiki. Ona nĩwe wĩcagũragĩra wardrobe. No ũrĩa machithirie. Kũu nĩkuo ngũrũria. Brown. Ĩĩ, na ndahĩtagia. Ai. Ĩĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ aiga Jesu we ndahĩtagia i kĩrĩa kĩire ona ro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Hey, okay. Ĩni. Haya, sawa. Thĩna wa Ciru wa kũinaga irio iria tũtoĩ. Nĩgetha atue tũtioĩ. Ĩĩ. No tũ- Haya. Rĩu koguo nĩ wega njĩre andũ arĩa mena ciana ina mawathe. Kamondo ũyũ ũrona haha nĩ athiaga kũina magongona na akeyonera kanyamũ ndaikaraga mũciĩ. Ngwĩciria Kamondo nĩ ũrĩ wahara. Ai, niĩ kũhara ndiĩtĩkĩtie tondũ rĩ ngĩna gĩtonga gĩkĩ mũthuri ũyũ ikara na rũgongo rĩ nĩ mwega mũno. Rĩu koguo asurvivaga maica make wiki nĩ arĩ akaunti ya bengi. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anjarithĩirie agĩthiĩ kũ deposit ceki. Tamaka ũkaina karwĩmbo kau. Koguo mũthuri akũhutia na karatathi he kanyamũ keho. Niĩ kwanja mwanyona Amerika ngona ing'oto rĩ. Macia mandoraga atĩ. Na nĩ mamũrorire mũno hĩndĩ ya corona tondũ gũtiakĩrĩ gwa kũina. Gũtiarĩ. Koguo ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Ĩĩ, Rĩu Mwathani Kamondo nĩ akiugire atũrehe nĩgetha nĩ endete gũ participate thĩinĩ wa maũndũ ta maya na koguo na rathimwo mũno makĩria Kamondo nĩ ũndũ wa gũthukĩra famĩlĩ ĩno. Na nĩ njũĩ twauma haha tũgũkĩringa mũrĩmo ũrĩa. Ndikwenda gũtake mathaa maingĩ no nĩ ngwenda kũhe mweke mũtumia ũrĩa ũraheanire nyũmba ĩno gũikarwo thutha wa mũtumia ũyũ witũ gũkĩingatwo agwete o kiugo kĩmwe. Maitũ ũka. Ĩĩ na no ũhoire. Ĩĩ ũka tu nĩgetha rĩrĩ. No igua kũrĩa kũngĩ nĩ aingatirwo. We ũramwĩra ũka ũgoka ũndũ. Ĩĩ tũkumie Yesu Kristo. Nĩ ciothe. Nĩ wega nĩ ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai atũkinyanĩirie. Ti kuga atĩ nĩ kuona muonire gũkũ gwakwa nĩkuo kwega mũno, tondũ nĩ ndĩraigua mũkiuga e kũndũ arathiĩte na araingatwo. No rĩrĩ, niĩ ngatho ciakwa, ngatho ona ti ciakwa mũno, ta cia mũirĩtu wakwa, tondũ nĩwe ũkoragwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na rĩu ona ũndũ ta ũcio we ndahotaga kweherera, no nginya akanjĩra. Nĩ aranjĩrĩte hwaĩ atĩ harĩ andũ megũka ageni. Na nĩ ũguo rĩ, ona korwo no niĩ ndĩrarĩ ho rĩ, ndingĩrahotire kuga ca. Tondũ nĩ njũĩ naniĩ harĩa nyumĩte rĩ, ti kuga ndaciarirwo ũguo ndĩ, na kana ndarerirwo ũguo, no ngereirio mathĩna-inĩ ma mũthemba ona korwo to ta macio, na ngacoka ngakĩhota gũkĩrũgamia. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Monica wa Mbugua, na haha nĩ kũgũra ndagũrĩte, na ngĩamba ngĩgĩaka haha nĩ ũndũ wa tũmathĩna ũrĩa tũhana, Ngai acoka arandanahĩra ndĩrahota gwaka nyũmba ĩno ona nĩ njerũ ti njikare. Ĩĩ. Ndĩrĩ na andũ a gũikara? Ti ndore yothe, ĩhĩ ĩrathiĩ o ĩkĩiyũragwo. Ngai ndagĩkũhe andũ a gũka gũikara gũkũ. Ĩĩ, Nĩ ũndũ Ngai wa nĩ- gĩko kĩu weka. Ngai nĩ ekũhe. Ĩĩ. Na mahĩkange harĩa marĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwona Ngai ta nĩ- ũguo ũyũ araingatwo nĩgetha athiĩ gwake. Nĩguo, nĩguo. Rĩu nao acio rĩ, mage thayũ harĩa marĩ, moke nyũmba njega. Moke maikare gũkũ. Ĩratũrĩte ĩtarĩ na thitima, no rĩu nĩ ĩrahotire gwĩkĩrwo. Very good. Na nĩ ĩrathiĩ ĩgĩikaragwo. Rĩu kũrĩ arĩa maraikara handũ matarĩ na thitima, na Ngai nĩ arenda kũmogokia, amogokie haha hena thitima. Amogokie haha. Thank you so much. Thank you. Wacirũ, ndagĩka o ĩmwe tu nĩgetha twatigĩte twarie ũhoro wa NHIF ya ciana ici na mam tũrĩkĩrĩrie nayo please nĩ ũndũ wa mathaa. Gũkinyĩte ha? NHIF nĩ ĩragatirwo niĩ ndinahota gũthiĩ no nĩ tũrekĩrire ngari maguta na mũtumia wĩtagwo Wanyagũ rĩ nĩwe ndĩraheire wĩra tondũ tũrarĩ wĩra wa njohi. Wanyagũ? Twĩre werua na njohi biũ. Ĩĩ. Nĩ tũrathire ira karaũ na tũragata kandi no rĩu no ũyũ ũraingĩrire we ike to ciana ici itirĩ na birth certificate nake madam chief arauga kuma hau nĩ ekuoerera nĩgetha amenye ũrĩa ciana ici kuona birth certificate no rĩu kandi yake ĩkuo rĩu ciagĩa birth no gũthiĩ tũrĩthiaga ikĩbindagwo kompiuta-inĩ tũrarĩ ira karaũ. Thank you so much. Madam Chief ũka tu. Ĩĩ, ũka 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 nĩgetha rĩrĩ ũtwĩre no menya gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta cibũ wa itũra tondũ mathĩna maya mũingĩ muonaga nginya ma mĩgũnda gwathiũka biũ cibũ nĩwe ũkoragwo finally twĩre gũkũ kwarĩ kwaũ. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ mbere ũguo nĩguo gũthiaga ta rĩu he kĩci ya mũthuri ũragiririe mwana wake athikwo ngwĩciria nĩmuonete kĩci ĩyo mũthuri wetwo mũcimuri rĩu twathiũrũrũka biũ twerwo coka igue cibũ he act makoragwo nayo ya kĩrĩa kĩrĩa nĩkĩo baino nĩkĩo baino tondũ rĩu mwana ũcio e hakuhĩ gũbuthĩra Kenyatta in fact ndĩrathiĩ ndĩramuona ũrĩa ahana magũrũ ndĩrarigwo nginya ndarĩ nyama no ithe auga ndarĩ akua kuma Dithemba rĩu koguo cibũ nowe ũgũtuithania cira rĩu wa kũrĩa Madam Chief twĩre is it easy kuona birth certificate ya twana tũtũ Ah, njuge mbere ndikugĩte njĩtagwo ũũ nĩ ũndũ wa andũ ageni na acio maumĩte US njĩtagwo Mary Wangũi wa Gĩcũhĩ nĩ niĩ area assistant chief wa area ĩno Ndũnyũ Njerũ na nĩyo ĩtagwo na Ndarathi. Birth certificate cia ciana ici nĩ ikuoneka nĩ tondũ nĩ wĩra mũhũthũ mũno nĩ tondũ thirikari nĩ yahũthirie ũhoro wa birth certificate rĩu ti rĩrĩa mũndũ eragwo atĩ kũrĩa waciarirwo nĩkuo ũkuoera birth tũkwandĩka late registration na ciandĩkagwo nĩ area assistant chief koguo nĩ niĩ ngwandĩka na nĩgetha tũ process birth certificate ciao ona mũndũ mũnene ona ũtarĩ na birth ona atarĩ na notification birth no ekuona koguo nawe ũtarĩ no tũgũgũteithĩrĩria nĩgetha ũgĩe nacio koguo ciana ciothe nĩ ngũmateithĩrĩria ũrĩa megũciona. Thank you so much. Thank you. Rĩu nĩ wakĩona nĩkĩo ũrabatara gũkorwo mũcemanio-inĩ ũyũ witũ. Haya, kĩũria kĩa mũico wa Shiro he mũtumia ũrĩa ũhoete kana mũtumia ũyũ no atige kuongithia mwana kana gaka kaheagwo iria rĩa nan na nĩ gũgwethwo ũteithio nĩgetha ihinda rĩrĩa gatigĩtie rĩa kuonga rĩ nĩgetha mamu wao akĩgĩe na hinya na onako kagĩe na hinya rĩ kana nĩ possible gwethwo iria rĩa nan na riumaga mbia cigana rĩonekanaga kũ ĩ ũka Nĩ ndĩrethire iria rĩa NAN kũhĩtũkĩra health witũ na aranjĩra iria nĩ nguona thibitarĩ ya Nyayo ward gũthiĩ kũgũra supermarket riumaga 1700 kanyamu mwana ta ũyũ atangĩnyua mweri ũmwe no rĩu maranjĩrire megũtũtarĩra na ngiri tondũ nao no gũteithia marateithia. Very good. Koguo iria rĩa NAN nĩ rĩkuonekana tũngĩtarĩrwo na ngiri rĩ kongete mĩeri igana ena mwaka koguo angĩongererwo ta rĩngĩ rĩa 6 months rĩ nĩ okorwo eka atĩ agĩa hinya ũndũ ũcio ti mwega mam nĩgetha ũhote gwĩcarĩria very good thank you so much na no ndĩrakũhete kĩbarũa kĩngĩ wa Shiro nĩgetha ũtigĩrĩre health yake na maũndũ mothe me sawa koguo ũhoro ũcio no waku Haya nĩkĩo ndĩrambire kũgata kandi ya NHIF nĩgetha rĩu tũkĩingĩra thibitarĩ rĩ tondũ kũrĩa nĩ arabatara kuona ngaino ena thĩna wa ngaino na rĩu tũrenda kandi tondũ ĩ goro rĩ kandi nĩ ĩkũhota gũtũrũgamĩrĩra. Haya ndĩrathiĩ ndĩciririkanĩte cukuru Cukuru nĩ tuonete harĩa egũthiĩ mũgũnda-inĩ rĩ hau nĩho tũrenda athiĩ cukuru tondũ transfer na nyamũ ĩno maramĩta kĩ NEMIS nĩ ĩrakorwo ĩna thĩna kuoneka koguo hatirĩ bata wa kũingĩra ĩno ndũnyũ hau megũthiĩ mũgũnda-inĩ rĩ maingĩre ho. Haya nĩ ũgũcugurika process hau maraingĩra nĩgetha ũragio ũrĩa gũgũthiĩ nĩgetha ũndũ ũcio tũkiuga tũrĩkie na no kũingĩra. Good. Sawa, thank you so much. Ngwĩciria tũgũkinyia hau mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ũngĩigua nĩ ũkwĩrutĩra iria rĩu rĩa NAN rĩa mĩeri ĩtandatũ kana uge mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ ũkũhota gwĩka atĩ producer nĩ njũĩ nĩ twĩkĩrĩire namba hau ĩrĩa ĩngĩhũthĩka namba ĩrĩa ĩratũmĩrwo mbeca icio nĩ 0718 44 33 33 0718 44 33 33 ĩyo nĩyo ũngĩkorwo ndũikĩtie kanyamũ karĩa hihi ũkwenda gũ support family ĩno nayo twathiĩ kuona mũgũnda nĩgetha twambĩrĩrie gwaka ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega tũgũkinyia hau God bless you so much thank you mũno aikari a gũkũ na mũndũ twambĩrĩria gwaka agoka na ibati mũndũ no age ibati rĩmwe mũtingĩaga ibati tiguo mũndũ agoka na ibati ũrĩa ũngĩ mũcumarĩ ũrĩa ũngĩ kĩ tũguthũkĩre kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩke tũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ tiguo no ngarĩ mũndũ wendaga gũkorwo na thĩna no ngarĩ mũndũ wendaga gũtigwo nĩ mũndũ githĩ onawe to ũtigwo ĩĩ no mũtigagĩtigwo ĩĩ ĩĩ Okay. Nĩngũriganĩirwo health wa gũkũ rĩ nĩ aranjĩrire nĩ mũramenya tũũ nĩ tũmĩgate twitũ atumia tũtiratũmenya nĩ twa atumia aya erĩ na aranjĩra mũtikanathĩnĩke mwakinyĩrĩrwo nĩ kũnina indo ici mĩgate ĩno itũ ũkanjĩra ngagwĩtĩri. Very good. Asante sana. Good. Thank you so much. Koguo kiria tugwika ni tukwihika na ihenya muno niguo tutigirire mutumia uyu ni ehera haha na ni athie ni aikara gwake na maundu macio mangi mothe megubuata tukorwo tukimwira. So thank you so much and God bless you. Asanteni sana.